Kumana na mbura kũringa matũũra-inĩ matiganĩte, arĩmi rĩu nĩmaingĩrĩte mĩgũnda-inĩ kũhanda thutha wa kĩmera kĩrĩa kĩrarĩ hau mbere gũthũkangio nĩ riũa inene, rita rĩrĩ makiuga atĩ marĩ na mwĩhoko atĩ maya kuona umithio mĩgũnda-inĩ. Thengia wa rĩera nĩwacenjanirie maũndũ tondũ ona riũa nĩ rĩrara rĩgakĩra na andũ magakorwo marĩ atukanĩre. In fact thaa ici gũtirĩ mũrĩmi ũngĩkwĩra wega atĩ agethaga ũrĩa agethaga tene nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ta rĩu thaa ici nĩ ũrona kwĩna andũ me macamba, kwĩna angĩ ona matarĩmĩte. Ũguo nĩ atukanĩre matiramenya kana mekũrĩma macoke mahande kana mekũrĩma gũikare ũguo. Ĩndĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, maugĩte he bata thirikari ĩkorwo ĩkĩmahe ũtaari wa rĩrĩa mabataire nĩ kũhanda amu nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara mahinda kwa mahinda. Wacenjia ya rĩera nĩ ũratũgia mũno tondũ ta rĩu February nĩguo mbura ĩranjirie gũkiura na tũmenyerete kuona mbura mweri wa ĩtatũ mweri kuma 15 hau tũgathumbũka. Tũtirerĩgĩrĩire mbura ihinda rĩrĩ, tũrerĩgĩrĩire mbura mweri wa gatatũ, wa kana ũrĩa harĩa yuraga. Rĩu kĩrĩa tũrarigwo nĩ kana hihi mbura ĩno nĩ ya kĩmera kana ti ya kĩmera. No no rĩu nĩho tũroria thirikari ĩtũteithie tondũ nĩ ĩrĩ macini njega mũno, ĩtũmenyithie kana mbura ĩno nĩ ya kĩmera kana twagĩrĩire kũhanda kana tũtiagĩrĩire kũhanda. Fertilizer korwo twarorerwo tũtikahande o ũguo tũtegũthurĩra tũtekũrora fertilizer nĩ ĩrĩkũ na tũngĩthimĩrwo tĩri rĩ ũhoro ũcio nĩ ũngĩkorwo wĩ mwega nĩgetha tũgakĩmenya nĩ mbeũ ĩrĩkũ tũkũhanda. Arĩmi oho makiuga atĩ no mende mũtaratara wa kũheo bataraitha ya thogora wa thĩ ũhũthio. Bataraitha nayo no njũrie thirikari ĩno ya Mheshimiwa Ruto president witũ agĩtũmenye mwena wĩgiĩ bataraitha tondũ bataraitha no korwo tũrendia ĩrĩa ya 2500 ĩyo no ĩrakĩoneka gwa Cereals Board no he rĩngĩ na rĩngĩ ũragĩthiĩ na rĩngĩ waima haraihu ũgathiĩ ũgakora rĩngĩ gũtirĩ. Kenya iko tayari imejiandaa kuhakikisha kwamba wale wote Wakenya wote Tana River, Migori, kona yote ya nchi yetu ya Kenya ambao wanaweza athirika na mafuriko, serikali ya Mheshimiwa Rais iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia Wakenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.